Uria budget ikaire amugena wa shiringi trilioni 3.3 igitanyo guthomo miaraho ya umuthi kuria bunge-ini nene ya bururi ni CS wa kigina Ukur Yatani tukoba tutware kuria kaunti-ini ya Embu tuthikirie mawoni ma arimi iguru ria budget ino ri ukorwo githomo miaraho ya umuthi urimi ukigairwo muigana wa shiringi bilioni 63 tuthikirie mawoni ma arimi iguru ria mamwe oritu maria marahitukira tukiringithania na mbeca iria ruhongera wa urimi rugairo nera kwa mukira wega na nere thino wa itura ria mwene ndaga gicigore mbunge kia Runyenjes na mwerari wa Inooro TV ta Inooro TV ne turathi na mbere gukumenyithia iguru ririko ni budget ya mwaka wa kigena wa 2022 na irera atanyo kuthoma muthenya umwe ni minister wa kigena Ukur Yatani mwegano wa trilioni 3.3 na no turathi na mbere kwaraniria na akenya matwire mawoni mao megie budget ya mwaka uyu na muturire uria ukoretwo viana na ningukorwa nginyitanira na murimi umwe wa ng'ombe cia iria ambere uria urithi wake ukoretwo ukimutwarithia na mbere ni tukwambere utwire witagwo atia na urithi waku ukoretwo viana atia thogora wa urithi ukoretwo viana atia maritwa makwa mbitagwa Michael Gitonga na andu ingine mambicita Michael wa KCC na ngoretwo ni murithi wa ng'ombe miaka 19 fuva na mwaka uyu tukinyite wa 2022 uvoro wa murithirie wa ng'ombe no gite goro muno na tani ni mugeri nginya kwendia ng'ombe tondu ore gigete goro tondu mundu uri utaina mugunda ndangivota kuruta lita imwe ya iria ataina ciringi 40 kwaguo thogora wa kuruta lita imwe ya iria ni ciringi 40 no mbere uvoro wa kugura irio cia kurithia ng'ombe ciaku uguraga atia vale wa kilo na uvesaga irio ciigana atia tukiringithania na miaka ya navau kavere irio ni ivandite muno tondu mbere ndaya irio kilo imwe raumaga 32 na umuthi tuli thogora wa mutu uria twitaga daily meal kilo imwe rauma ciringi 44 na riu tukoretwe tukiva ng'ombe cietu irio turingithaniti na mwigana weria rire ng'ombe rauma tariu ng'ombe iria rauma lita 10 ni turavota kumiva lita 5 no currently kana kavinda gaka turamiva kilo 3 cia mutu tondu naguo ndironekana karugi no gano ambirete kunyivanyivia mwegana wa irio rava ng'ombe ciaku undu uyu no vutitie mwegana wa iria rira rauma kuri wa ng'ombe uvoro uyu no vutitie uvoro wa kunyiva kweria muno katagatiri ka ng'ombe tondu na katagatiri ka ng'ombe cio ndini ravota gukamarita 250 kuthie 300 na tariu umuthi turi turakamarita 120 kuthie lita 140 na ng'ombe iria iravotaga gukinyia lita 30 kuthie 38 ta ino irauma lita 10 tondu nacio ni ivutite muno muthenya umwe minister wa kigina Ukur Yatani na ratanyo gukorwa akithoma budget tuta murimi na murithi wa ng'ombe cia iria ni ndura tanya gukorwa gikiaririwa thini wa budget ya mwaka uyu wita murimi riu ni ta murimi Mr Mungai na twita arimi aria turi mageria na no arimi aria turi maga masani na no arimi aria turi maga mbembe wana kawa twina kirigiriro kinene muno kia ati minister na gwitikira gwikira mbeca nyingi uvorori wa agriculture tondu ni twisi andu engi Kenyans matura gwani agriculture na kavinda kaka muturire no gite goro muno ni undu wa gwataginya maguta mangari na maguta makuria na andu engi muno ni marari yita karangitwe kwaguo turevoka minister Ukur Yatani na gwikira mbia nyingi gatagatiri kolimi niguo tugicagice thogora munini wa urimi tondu andu aria engi turarirai na irio cia mugunda tigagia iria mukoretwo mukigura cia ng'ombe iria mukoragwo mukigura ndukari kwina tariune no na vare wina mavembe ugurite thogora wa mavembe macio nongerekete kana ukoretwo viana na angikorwo umavandaga guku mugundari gwaku thogora wa kuvanda mavembe macio uviana atia mapembe maina goro na ndivyo koretwo ngivota kuvanda mugundari tondu tue migunda yetu ni menini tuturaga vandu vanini vengi mundu akavanda katumathukuma kwaguo ng'ombe cietu tuirimagira kuma na nja na thogora wa mapembe tamagu ina goro muno tariu mama turagura gatangiri 10 na umuthi turi makinyiti 25 tondu ana andu aria mararima na maguta ma petro na lita imwe ta mithenya ino twini yava irauma lita 250 kuthie 300
koguo nao ni makanyirikitie muno thengi muno ucio ni murimi wa ng'ombe cia iria kuma itura ria mwenendega gicigo ri mbunge kia Runyenje sina mwirori wa Inooro TV otore turakwira ni tukuthina mbere gukumenyithia maria maraumira thiini wa kuthoma kwa budget ya mwaka uyu na tuthi na mbere kuigwa mawoni ma Akenya yengi kuma miene tiganite guku bururi kuma gicigo mbunge kia Runyenje kaunti ya Embu mbeta kwa Peter Mungai. Thank you muno Peter Mungai ni utumanyithia kiriro kia arimi kure thiini wa kaunti ya Embu na ndeto ntuko tukimithathaura haha twina mutaramu witu wa mathabu na kigena no horo wigi utonga wa bururi no igwa murimi ucio kiugo horo woria thogora wa irio cia ng'ombe ugite goro arimi a matumbe ona makoretwo magiteta na dio niki gitumaga irio cia ng'ombe iria irauma kana matumbe maria maruma bururi maria turigainie na nikio maumaga kuma guka guku tondu ni raithi bururi ni woganda kwa muhiano kureithia nguku cia matumbe ukiringithania na guku kuonania kuu igoti ria uri irio cia nguku ritikorera iguru ta guku thiini wa bururi wa Kenya he handu tufacitie turita bururi hari uhoro wigie urimi. Thank you bwana Mushoki guci uhoro urimi ni horo Kenya iri icirie wega biu tungita kindu gitagwo urimi thiini wa Kenya wina thogora mwingi muno kuri murimi turugitara ta irio cia ng'ombe uthie kinya irio cia nguku kiria gitumite irio cia Kenya kionagwo ni magoti tondu thirikari miaka 3 mithuru eheretie irio cia murimi input cia murimi iragita kana equipment cia kurima irio cia ng'ombe na maundu maria mangi ginya fertilizer ikeheria kuma exempt kuma zero rated ikaitwa kuri exempt kana ikaitwa kuri gekira VAT riu ungitara murimi ucio akigura ikonia riu rimwe ria fertilizer ekiriro igoti ria 16% irio cio ni kuthi iguru na nikuga ati production yake ikuri iguru na no ginya make margin yake hara iguru koguo no ginya agerie kuongerera price nigetha one profit ugita mavuri magita ma Uganda ona East African community magoti mao methi muno ona ko ni VAT ona customs yao ona ni makona exemption nyingi makauga nigetha murimi ahote kuheo mirita mega makahiria magoti no thiini wa Kenya ntona minister ona hi muthi na kuga ni akuheria indo imwe kuma kuri exempted kana kuri zero rated haria murimi afacharirwo wega makamwikirira igoti na niguo ukona irio cia niguthikukagirira muno na murimi kioka ndo akenyeka mutondo wa magoti taguo na wareheirio kuma warehe indo cia agriculture kuma nanja no kuriha customs 25% wina VAT kuriha riu murimi akoni mwanyiku mutondo wa magoti macio na nikio no nginya ageri gwetha kabaida gake kuri uri areka riu ni kora indo ciake muno itina demand compared to indo ingira maburi mangi mananja na tondu thirikari ni kubatara igoti tondu na ithuĩ turenda gwakirwo mabarabara mathibitari na motungata mangi matiganite ri na murimi ithuothe no nginya tukiriha igoti ri niki thirikari ingika nigetha AIB hari andu aria marihaga igoti nigetha ritige kuhinyiriria gacunje ka muingi bururi-ini kwa muhiano arimi na aria marihaga igoti ria aria maruta wira kana aria twita thiini wa formal sector andu milioni 6 uguo no tu marihaga igoti ria pay hari andu milioni 47 kuringana na ruhonge rwa ndari bracket iyo ya arihi igoti niki thirikari ingika na ndiye niki kaundu kau kare maga thirikari na gikiro kinene uguo. Thank you bwana Mushoki kiuria kiu ugitara daikeno andu aria active na kuria maundu thiini wa bũrũri ni kindu milioni 3 hari andu aria maruta wira ta milioni 15 milioni 15 gapu yo kona andu aria ingi ni mari informal sector na aria mari informal sector mostly ni makoragwo thikari kuona mechanism ya kunyita magoti mao nuko andu acio nginya mati na PIN number andu acio nuko mati nginya na system njega ya gwika mathabu kana mati na technology mati in the system ya thirikari nuko na andu ingi ni aria matahota ku ni haria thikari na mechanism ya kurumira andu aria ingi mari sector yo na maybe no korwo hi thikari na mechanism na ndina capacity tongitara KRA
ndĩgĩthiĩ kũrĩ mũndũ wothe ndĩgĩthiĩ kũrĩ andũ a informal sector SMEs koguo kona thika no nginya kona challenge ya kũgania ĩkũremwo nĩkĩ KRA ĩkũremwo nĩkĩ angĩkorwo kwĩna mawatho kwa mĩhano marauga ĩkorwo nĩũrahingũra kabiacara kana no nginya na tũtirauga marĩhio atĩ mbeca nyingĩ bata nĩ ithuothe tũcangĩre o gacunjĩ kanini KRA tũtigwo nĩ remetwo no over the years nĩ mathiĩte makĩimprovaga tondũ rĩu thikũ ici ugetha mawĩra na nja no nginya ũkorwo na compliance koguo no nginya ũrĩhĩte magoti maku mothe thikũ ici ona ũhoro wa digital tax thikũ ici no nginya mũndũ wothe akorwo arĩ system ya KRA ĩtagwo iTax koguo KRA nĩ nakuona kũrĩ ũrĩ ũkĩruta biacara koguo rĩngĩ tuge tũrĩte maũndũ maingĩ mũno thikari yũkaga nayo rĩu harĩ macini makũrehe August yetwo Teams tax information management system tax yo wendia ono urikire Nyaga road kana wendire kuri uri wahura invoice yo igathi kuri mundu wa igoti koguo yo nikuhere mechanism na nikuhota ku make sure thirikari na ruzi igoti ona kuri informal sector katuge thirikari yageria although there still a room to improve KRA kiũngane igoti na tukiwa igoti ritigakenenehe ũguo mũno na andũ othe marĩha igoti rĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo tũrĩa tũkũgwetete President Uhuru Kenyatta nĩuga ciringi bilioni 2 nĩ ciũraga o mũthenya icio nĩ bilioni 730 harĩ mwaka ikuhĩrĩirie deficit iria twĩnayo mwaka ũyũ koguo tũngĩhota kũhonokia mbeca icio kũringana na President Kenyatta agwetire rĩ tũtingĩrĩ na deficit haha naho mbeca irora hau tũgwĩka atĩa reke tuge bilioni 2 o mũthenya kuri President Orambo President wa bũrũri ũyũ reke tuge ndirĩ mwana siasa mũno no njende kuga hihi no korwo gũtirĩ andũ thirikari ndĩreoka na statistic kuga icio nĩ mbeca ciũraga no reke njuge ũhoro wa ungumania wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ naguo ungumania nĩ ũhoro wa nĩ gĩkundi ũtigagĩrwo thirikari tondũ kwĩna ICC kwĩna DCI na kwĩna magoti koguo ikomuoneia na muone akina ungumania process hiyo ni take place nĩ tuonete uthuthuria kũrĩa kwa dawa ũhoro wa damu ici na gũkũ Rift Valley na tondũ thirikari system yao nĩ yũbutaga andũ nĩ macoordinate wega na nĩgetha ũhoro wa prosecution na arĩa maranyita magũkinyita andũ aya we need to have that coordination nĩ tuonete andũ kinya andũ mohetwo so reke tuge ũhoro wa ungumania wĩkuo no niĩ ndikiuga atĩ president akĩrĩ mana kana akĩrĩ ma tondũ ndirĩ ona statistic iheanĩtwo nĩ Kenya Bureau of Standard kana iheanĩtwo nĩ other ministries but reke tuge mbeca nĩ ciũraga no tũtigĩre ũhoro wa magoti marĩa mahetwo nĩ thirikari nĩgetha magĩthuthuria na manyi andũ arĩa makiyĩte magĩtuĩrwo na mahu ona gũtikĩre President Kenyatta augire ciũraga bilioni 2 no ikorwo tũteaga harĩ mũthenya ũmwe ciringi bilioni 2 bilioni 2 nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ mbeca nyingĩ no ũngĩrora corruption ile kwete happen ile mbeca ikoretwo ciũrĩte na ungumania reke tuge bilioni 2 no ikorwo ikiũra tũngĩtara damu ici ciarĩ na gũkũ ciarĩ billions of shillings wathiĩ ũhoro wa KEMSA kwa mbeca nĩ ciakĩrwo of course mbeca nĩ ciorire nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo ũngĩrora president aina basis ya 2 billion koguo no ciũre aikorwo gũtirĩ na mechanism njega thĩinĩ wa thirikari ya kũmenya mbeca ici nĩ ciakĩhũthĩrwo wega aya thengi mũno tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra budget ya mwaka ũyũ ya mũigana wa ciringi trilioni 3.3 no ithuĩ tũkwamba tũikĩrie haha na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitana na Inooro Miaraho nĩgetha nake atũthomere mohoro ma Inooro Miaraho wona twacokeria thutha ũcio no ririkana nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kũrĩa bunge nĩgetha tũnyitane na andĩki aitũ a mohoro mũrũgo tũ Inooro Miaraho yarĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio karibu sana Inooro Thank you muno na ndakorwo ngĩrũmĩrĩra wega na no ndakĩiguo nani no ndirakĩgĩa na ũgĩ ta Mũkenya na rĩu ndĩrenda kuoya mwaro nĩgetha tũkĩambe tũkĩmenye marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa matũra ona ningĩ tũhiũke kũrĩa mwena wa bunge tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro nĩgetha matũtarĩrie gũkinyĩria haha nĩ maũndũ marĩkũ tũrehoka kana twĩrĩgĩrĩire megũkorwo makĩrekererio kuma mũkĩra ũrĩa ũngĩ tambũrũkia mwaro nĩ waku Thank you muno
tukwamba kuhubuka oro hanini tugicokereria turaingira thiini wa mohoro. Muriega andu atetu jitagwo Geoffrey Wandeto ndiramuhoya ndinyihitie kura cianyu ta mujumbe wanyu nigetha tuhote kwandandura wira uria mwega ngoretwo ngimurutira tugacirithie githomo urimi mbeu njithi wonjoria ikundi cia rume na cia tumia uhoro wa barabara thitima na mai ma kurima na makiria tunyitira andu aria itu akuru na andu aria matehotete ni ndirarugama na kiama kia UDA guku tetu turauga kazi ni kazi. Okay, twiha matu wetagwo Dhahabu Plains phase 2 phase 1 ni yathirire na tukahena ta tudidi ciothe ukaneana ciothe tourism guku ni ukrite na njere mikawa ni irako muno to ni hakuhi na Thika town ni hakuhi na Embu town na ukenda guthi Garissa no guthi Garissa na Machakos rio haha haya basi ru nike ngwire Dhahabu Plains phase 2 kuria turendia no ti broti cia Dhahabu Plains matu phase 2 irio rabukaga na 170 riu uraheo mweko wa kubuku na 50 peke yake.